Ate mwega mwetaga atia? Githiro mwanzo mneko boys. Haya, uhoro ucio ni wa makana, no wikira mukonde. Uhoro ucio no ndiwikira mukonde tondu ni uhoro wa ma, ni uhoro ukoretwo uri kuo. Ni waigua kenda kuri Afrika wethe mundu. O na ihenya. Na tu wa kuhura thumu. Mundu wa wira. Kana wa kuhura thumu. Atiriri, o utuko na ikereka ria ruhia riri ringirukagwa. Tugwika atia? Riu ni uria ugwika ri nie kuhikania ni kurarehe bara tondu mutuno waigwa ru enda igana na 80 na nie nguthira thimo ta muthamaki nuthi rurira rwa mwana ndiguthambiria ruwi tutu uri mwana ndakane gwatie ngotho kana atie kuria uro cio ni uhoro mwega ni uhoro mwega riu uhoro uyu ri samu nawe twire kaundu uhoro uyu thithiru njega na imenye ithu tukagureria uthithu andu aria ni na njo kuguria ndia matari kiene na riu nikio uramenya uhoro na riu mbugu ri mbugu irwaini kuga atia tuwe wina kana kamwe tugarurire iri ona wina mugwanja ri ya mururu ni imwe ni imwe ucio ni uhoro wa uri ya mururu no imwe no imwe gutiri ndi igeti thano gutiri igeti na matigatu tengeria ruracio tondu riri mutuno igwe ni urugameire me mabe mareke tuikenie ithu no ithu tugathie ngengere cia muiso ni tumatwari ngai na mabura ni kene tiko ya koho na ruracio ro tithiraga getha jabaiya si nyitire mundu ruracio mota tithira ria muracio mota tithira nyaje mwe kire atiria itega yo kali ai na gatura kagwa Rĩu rĩ he handũ hoima mũcemanio na mũhunjia nĩ amwĩra mũhikania ũhoro ũcio wa kũhikania wekagurĩ ũngĩ wona atĩa niĩ hakwa reke njuge ndikũrehe mũndũ wa kũhũra thumu nĩ amu mũtu wĩna goro mũno na ingĩkamũrehe haha-rĩ na wamenya ndora ĩgũkorwo yathiĩ igũrũ mũtu ũrauma 200 to akĩndeithirie na hacamba ya kũrĩma ndũ ma ngurumo ĩni na rĩu ndakaheke rũracio we kũrũnga raongera rika rĩaku rĩrĩa rĩtahikanĩtie ũhoro wĩgiĩ mũtumia mũtumia tikwa ihinda rĩrĩ twambe tuone ũhoro wa nyamũ ĩno BBI ũrĩa ĩgũtũtwara tondũ mũtumia mũtu nĩ ũrarehe mbara mũno okorwo nĩ tũgwĩka atĩ okorwo nĩ kwenda tũikare na mwarĩguo ũreke tũikare na mwarĩguo ũtũrore mwena wa nda na ũtũhe ngurumo ya kũhanda mĩeo kenda ũngiuga atĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩgeria kũgwetania atĩrĩrĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro na gũtirĩ ũthũire tigakĩega ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha ngakiuga atĩrĩrĩ tondũ thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwerĩ nĩ wega twĩcirie kerĩ na niĩ ndĩtwo ũmwerĩ njĩtĩkĩre gũkinyũkia makinya magwetha andũ aya tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ magatũkora na rĩu rĩ ũhoro ũhana atĩrĩrĩ wahithirwo imenyi na njũhĩga ũkĩguũrĩrio ũrĩa matarĩ kĩene ndingĩthũra wa kũnduta ihoru tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa mekagwo rĩ magakinyĩra nginya njiarwa na mwaki wahora wĩhumbagĩra na mũhu na gũtirĩ ũthũire tigakĩaga na ng'aragu ya wendo ndĩyũmagĩrĩrio ta irua we hihi ũrĩ wageria kũrehe mũndũ mũciĩ ona ti ũmwe kana erĩ no ũrĩa manyinĩtie he mana nyoni athinĩkĩre ngageria kũmera kinya ũguo nyambe nyoni ũrĩa wakĩtwo makauga karothu wa mbi ngĩre na mũndũ wake nyũmba na no nginya tũmenyane kinya gakuo kaingĩ rĩu ũngĩra arĩa matahikanĩtie atĩ ingĩmera atĩrĩrĩ meke naruo na mĩtũkĩ tondũ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki na o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa na he mwanake ũroka haha wĩtagwo kĩbere no tũmanĩrĩrie tuge gũtirĩ hĩndĩ indo ciganaga na mũndũ ambaga kũrũa na kĩ na mũtĩ ũrĩa wĩ guoko tondũ ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ mũndũ akanagĩra mwara ũrĩa akomagĩra na thaburi ya ngũrũ ĩrĩ gũita ndĩrĩ mwene na hihi thimo ici ũrutĩte kũ kana no mwene nyaga gũkuonekanĩra ti ũhoro wa gũka ciĩrĩera-inĩ ũhoro ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ gũciarwo naguo tondũ rĩu rĩ ũhoro wa mbũgũ rĩ mbũgũ ikoretwo ciĩho thĩinĩ wakwa na nĩ gũcirekereria ndĩcirekagĩrĩria kũringana na ũrĩa baba kĩgotho akoragwo andeithĩtie o ngĩaria ngatahĩka ng'ima reke tũthiĩ kwĩ mũthuri ũngĩ ũyũ ũikarĩte gatagatĩ ũyũ weandataria ta gatonga nake atwĩre atĩrĩrĩ hihi nĩkĩĩ kĩgiragia hikania niĩ kũhikania nĩ ngoretwo ngĩhikania na ngakorwo ndĩna hiki mĩthemba ĩtiganĩte na rĩu rĩa ũrĩa tũratiganie nake etagwo tata janki na ndagĩka ya mũico aranjoeire na aranjĩra thiĩ ngiumaga rĩu kwoguo niĩ ndĩraigua kũhikania ngethithi mũkũrũ na tata janki mũraikaranirie nake kahinda kaigana kahinda ka mĩeri ĩna na rĩu kwanja rĩu kũringana na ũrĩa ahenirie ndathiĩ buti ngĩkora kũu nĩ anjehereirie gũkwehereria atĩa kĩnanda ndĩrarĩ na kĩo kĩa mahiga mana nake ũyũ ũngĩ mũico ĩtaga meki wake thutha
Rura che niore giugare, anaka, catuga, hai tu, ne tocco, gara, curtamagoro, iconia. Niamutori, hatteri, muoio, muoio, giogoma. E noi, e tago, a chamaneno. Toma di nome, mego, comodo, reguaneco, hicano, carico, baja, tiamatu, namatu, e nagoromono. Non to get at Yamuna Quayo, credi a te, beoge, then a toque, uga, toquita, idere, yonoko, di ricari, ne cotago, tu, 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 ne Nego kolo taro maudosio ni kulea kulea raria taa etaa gurwe dee na yojoba ikondi ya lea pepe niye tiragula wiki o wiki yege dira kiona gaona de hathara ni kio jugeeta dikwa bako hikani ya rao dieno nawe kutuke tige mama nyaboke mua tigana duwe siri ya kwa kage kata ya kulea mwana kejuke ni tireta kwa kage kagukale tuwa tata janki karika koyo ee thoruru ni hede tuwego kumasari ya ine ee okanini yonoko ono waka kilastu legu ila muiniwe hogo eta samidu wa kigwa horo wa kanairo hii kanairo ni kohana ine nago huko kisagi huko kisagi yona ni kuwa kuwe hete mono thoruru ugeguwe yorari na tata janki tata janki yari na miaka igana yari na miaka iku mineta adato nao siyo samidu no igu araiga 14 ata 14 lagari yago kinya kinyere araiga atine modo kinyetia modo taki kinyetia miaka yage fade wago kono wana goku mashagine no okwe e onago kumashagini maudu mariyo seka.